Mwiroreri wa Kameme TV ino ni tabarira ya turumanire ni njitagwo Wangui wa Muiruri na muthenya wa muthe turi mwena wa Riruta Dagoretti South na turi mukawa-ini wa Spices Annex na ririko-ini ritu umuthi tugukorwo tukihaririria na tukarange nyama ya ng'ombe. Airoreri a Kameme TV ni ndamugeithia na marito makwa ni Nancy Wambui wa Kamau. Ndenda kumuonia guthondeka ka beef hĩndĩ wĩna kanyama gaku onokorwo ni kanini atia gaka ni nuthu kilo. Twina karati, twina gitunguru, twina hoho, twina nyanya, twina garlic na twina ginger. Hena kindu kingi haha gitagwo celery. Ona twaru ndina tunini haha tutini tuiganu. Riu ndenda gwikira gitunguru giakwa maguta-ini. Ni ngugikia kanyama gakwa nigetha ndikagarure na gitunguru giki. Na ndauga ni strips ni ihenya na ihenya. Ni njendete kuruga kuma unini no wakwa ndutete mawira mangi maingi muno. Nayo celery ona ngumikia nyama-ini o riu. Ndekira celery. Gicia ni murahota gukona ni kambiriria kugia na rangi thaka ona shape njega. Aria mathondekire menu ciothe thiini wa thĩ yothe ni kugeria mageririe nginya magikama pwitha menu. Koguo nawe wina kihoto gia kugarurira to mwaka wiki uria wonirio nigetha wahota kugarurira ukore niwe wakiriite another new menu. So nie njikagira uguo kimikashua moko wina mo matheru na kindu giothe kiria uratumira ni giikarite wega. Na ndenda gwikira tuwaru tutu riu na ndekira tunini tondu ningi wekira nyingi muno ni kugeria kuiganania nyama nuthu gutwarana na tukarati tuigana atio tugira ndwana ici ni irio cia ndwana. Na riu ndenda gwikira nyanya. Ndamihe tumai tunini nigetha steam nyanya ciakwa rĩrĩa ndĩtua gũciuruga irikorwo ihĩte. Nĩngwenda gwĩkĩra soy sauce rĩu ndĩkagĩrwo nyingĩ. Nyanya iria ngũigĩrĩire rĩu ndũngĩciona tondũ nĩ ciacinwo nĩ steam. Cituĩkaga macakura nĩ ũndũ wa kũhũranĩrĩria indo ciothe thĩinĩ na kana ikaonga kuo. Okorwo nĩ waru ikahĩa mũno ici ndĩkĩra ndagĩka ya mũico rĩrĩa ngwenda gũkorwo ngĩtegũra irio. Ka mũthemba wako nĩko kaheaga mũndũ ka design kega ũkĩigĩrĩra kĩndũ kĩrĩa gĩgakorwo kĩna andũ amaigĩra harĩa makarigagwo ũtinirie na kĩ. According to me, food is love. Dania na hoho ni twekira riu ni gutukania wega nigetha riu twihariririe guciserve. Irio ici ni thaka na ni njega. Tuvoga githi tutikiri na tuo thoko-ini ndugukigura tunini twa cabbage wikire hau. Ndiciragia ciitagwo macakura ni tondu ona kuihurwo cihuragwo uru. Ungikira proper plating irio icio no igukorwo ciri thaka na ikenie uria uraria. So irio citu ni hiu ni njega riu. Ukioya tiga gututirira waru ciothe ikira hau tu akoni ithatu kana inya. Undu uria ndirageria kuhimithia ni ati ringi na ringi mundu eciragia irio no muhaka ikorwo na goro no mundu no ahote gutumira o kiria wina kio gwaku mucii. Kana ni waru kana ni ngwaci kana ni marenge. No rigucia mundu wothe nginya uria mwiroreri witu ni arona ni tuirio tuthaka tungĩinĩrwo nĩ tuirio twega.